Ruhonge rwa iria rukoretwo ruri kihumo kia utonga hari arimi kwa ihinda ria miaka miingi, no miaka karundo mihituku urimi uyu ukoretwo ukiorotwo ni arimi ni kwaga umithio. Nikio thirikari kuma ya President wa kana Uhuru Kenyatta na ino ya President William Ruto cikoretwo igikirira kuriukia ruhonge ruu, na watho wa mbere wa President wa mwaka uyu Ruto athukiire munini wake Rigathi Gachagua wira wa kuriukia ruhonge rwa urimi wa iria, wa macani na wa kahua, na gukinyiria riu Gachagua arauga mogaruruku ma iria ni manyitete thinga. Mambo ya maziwa, ningetaka kusema nikiwa hapa, tumekamilisha mabadiliko katika Kenya Dairy Board. Tumetoa ile board yote ilikuwa hapo, tumeweka board mpya. Bodi ino njeru ya urimi wa iria iria yagathikirwo tariki 10 mweri ucio urathirire ni Minister Mithika Linturi iratongorio ni Genesio Mugo na iri na amemba angi 8, na wira wayo wa mbere ni kuhinga wendia wa iria ria mutu ria kuma nja ya bururi. Na tungetaka Kenya Dairy Board muhakikishe hizo leseni mlikuwa mnapeana ya watu kuleta pounded milk ambaye imeharibu soko ya wakulima ifike mwisho. Bodi ya hau kabere iria riu irikitie guteanirio ni Linturi niyo Gachagua orotete akiuga niyo yetikiririe iria ria mutu rendio guku bururi-ini, akiuga nirio rihinyiriirie murimi wa guku bururi-ini. Ile board ilikuwa pale ilikuwa captured na ile state capture na conflict of interest. Kazi ya hiyo board ilikuwa ni kupeana leseni kwa mtu moja ambaye alikuwa analeta maziwa ya powder na kuweka hapa kwa soko. Amenunua shilingi 10 kwa lita, amekuja amechanganya na maji na kutuuzia 120. Munini ucio wa President akoretwo muharini wa mbere kuhurana na aria arauga ni broker aria augite mariaga gicunji kiria kinene gia thithino ya murimi wa iria, na arauga wira wake ni kunyitithania murimi wa iria na thoko niguo akagunika makiria. Mogaruruku maya maratabanio ni thirikari ya Ruto marahanika kwagirithia mogaruruku maria matabanitio ni thirikari ya Uhuru rungu rwa Minister Peter Munya, kuria thirikari yagathikire thogora wa iria uri ciringi 33 hari lita, mugaru na wagagu wa thogora uria wari kuo. Mathogora moru ma iria, urimi wa iria na kimera, kuhurana na unyihu wa iria na gukorwo na iria riria rikinyanirie ikiro iria ifatie, kunyihia thogora wa urimi wa iria na kugathika watho wa kugitira urimi ucio nicio ciarongoreirio. Bururi urimaga makiria lita bilioni 5 cia iria iria inyihiire mabataro ma iria bururi-ini na lita bilioni 3, kuona o Mukenya o mwaka anyuaga lita 100 cia iria na kuri na ng'ombe milioni 5 cia iria bururi-ini. Mogaruruku maya magithie na mbere gukinyanirio, arimi anini nio matanyitwo kugunika makiria, kuona arimi anini maratemera milioni 2 nio marimaga makiria nuthu ya iria riothe ria bururi, makiria a kaunti cia Kiambu, Meru na Nyeri. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.